Atongoria ngwatanĩro yao kamerekeirie ndwano yao ya kũmatha kura cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte kaunti-inĩ ya Taita Taveta, kũrĩa matuĩkanirie matũũra matiganĩte ma kaunti ĩno arĩ ihinda-inĩ rĩa kuuha mũingĩ wa kaunti ĩno gũkamanyita mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Atongoria aya makĩiguithia mũingĩ wa gũkũ atĩ nĩo marĩ na cioneki njega harĩ kũgacĩrithia na gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kũrĩ bũrũri kwambĩrĩria mwaka ũkĩte, kũhĩtũkĩra ũmenyo wa mĩaka mĩingĩ ya ũtungata thirikari-inĩ ĩrĩa maugĩte matanyĩte gũkahũthĩra harĩ gũtungatĩra mũingĩ wona akorwo nĩ makaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ. Yule ambaye atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ni yule ambaye ataaminika ama hataaminika. Ni yule akisema kwamba tunataka uchumi boreshwe, ataaminika. Akisema nataka tupigane na ufisadi, ataaminika. Wengi watafika hapa, wengi watanena, wengi watawapatia promises kutoka juu chini, si ndio? Kazi yenu kuwaona na kujiulize swali, kweli mimi naamini hawa, mimi namwamini huyu? Tunakuja kuwaomba mshirikiane na sisi wanaoka One Kenya Alliance, muungano wa Wakenya wote kuwa taifa moja ambalo linapendana na linashughulika na mambo ya kila mtu. Mathĩna ma mĩgũnda ya mũingĩ kaunti-inĩ ĩno nĩmo makoragwo magũmĩire mũingĩ wa gũkũ na njĩra nene, kũrĩa aingĩ ao makoragwo marĩ mathikuĩte mĩgũnda-inĩ ĩrĩa maikaraga, kuona nĩ egwatĩirwo nĩ andũ angĩ mĩaka ya tene gũkũ oka ĩkĩhinyĩrĩria rĩ na kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Ukarimu wenu saa ingine umeletea shida. Mimi nataka ukatangazie sasa, muwe mnachunguza wengine wanaletea mawilbaro na kwambia tuwakomboa, anakupatia wheelbarrow hapa na anakunyang'anya ardhi ekari 1000. Kuna mashamba ambayo lease yake inaendelea kuisha. Sisi kama wanaoka tumetahadharisha serikali wasianze kurenew hizo leases kiholela mpaka tufanye public participation. Sisi hapa, mimi sina shamba Taita Taveta, Kalonzo hana shamba hapa, Gideon hana shamba, Weta hana shamba. Kwa hivyo ni lazima tujiulize, watu wakisema watakuja kutatua mambo ya ardhi, mambo ya ranches hapa, na yeye yuko na special interest, ataweza kweli? Hĩndĩ ya mĩcemanio ĩno atongoria aya ningĩ nĩ mokĩrĩire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa ũkoretwo ũgĩcera kaunti-inĩ ĩno kwa mahinda, makiuga akoretwo akĩmahenereria kũmahe wheelbarrow wona mamũthura hĩndĩ nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩgwatĩra mĩgũnda ya mũingĩ Taita Taveta. Kasema mara ya mwisho kumuona Kalonzo a whole vice president alikuwa anakaa kwa lami. Vitu vichanjanga. Jamani, vitu vichanjanga. Sasa ameanza kuona wakati wa kukaa lami kwake kuko karibu sana, kuna karibia. Lakini sisi tunataka siasa zetu ziwe huru na za haki. Atongoria mauma icera rĩa thikũ ĩmwe kaunti-inĩ ĩno ya Taita Taveta, kũrĩa mathire na mbere kũhinyĩrĩria mũingĩ gũgetuĩra matua mao na njĩra ya ũgĩ, makĩria hatarĩ gũthing'ĩrĩrio nĩ mũndũ o wothe. Ngĩribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura, Wagunya. Unaelewana?